Leveria gucokia kiuria giki mundu araga kwiyaria niki na harakinya hahi mundu ni yaragia hagikinya handu we akirugama akiuga benda kiyaria ringi atuaga matua make ari waika bini wa studio na Madam Josephine ari na Mr Peter ni wageni aitwa muthenya wa umuthi gukonge mahe mweke matugeithie na metabure makiria tukwabire na Madam Josephine. Karibu sana. Asante sana Madam Maureen. Jitago Josephine Muthoni wa Gicora yumite kuria Kangima na dutagira wira gukumwiki kugageithia eroriri aitu kuma Kangima Muranga na othe kuma mwiki na mwitikire mu tune in nigetha twaranirie uhoro wa kwiyaria twi hamwe ithuothe. Ngai amurathime mugituthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana. Karibu Mr Peter utugeithie. Thank you muno mwiroreri. Jitagwo Peter Meiri o kuma itura ria Kasarani mwiki na kuni kuongoragwo kuona ndi mwire ati ndereti ino karibuni sana tote kurora maundu maria matumaga mundu aremo ni kwiyaria. Thank you. Bengi muno makiria na geni yakwa ni gwitikira guka hwaini wa umuthi tukoro tukiaraniria na ni mwihoko witathirite no ito ya muthenya wa umuthi ni kwa giteithia urakwa giturira hwaini wa umuthi kana utuko wa umuthi uri wigie kwa kwiyaria ni turete muno makiria maundu mahanikite andu kwiruta muoyo andu kuruta edwa ao muoyo makinya handu ginya makaruta ciana ciao muoyo na maundu maingi muno makiria mokite na ndu gukorwo makiaga kwiyaria. Mr Peter gwendo tuigwendereti no no gitiro horo wigie kwaga kwiyari na kwiyaria niki na bata wa kwiyaria kurogwo riki hihi thini wa muturire wa mundu. Good. Leo no nyende kugatiriri Maureen horo wigie kwiyaria no nyende kumegerekania na kiara undu ucio kwa thini wa ngoro na otoria kiara giitagwo mahuti gigaitwo mahuti muthenya umwe githia tukihurite oguo kirathi kihurite he muthenya kiri nunga ucio nundu wa mbere koguo ungikwate wina maundu wagirwo ni kwiyaria no nduri yaria umenye ati kiria ureka no kiara kirathi o gikihuraga oguo kiara kiu kirathi gikihuraga ri ni kiri kinya handu kinunge naona kianunga ari othe me house surrounding ri no marigua ati oguo hena muruki urauma ho utari mwega tondu ucio ni mundu uregete kwiyaria ni mundu ikarite na maundu maria angiaririe ateithike no riu ri mundu ni akinya handu akendea tu okuiga maundu no maundu macio ri ndarameyaria nigetha na giondu ucio ume thini wa ngoro riu akora ati andu aingi uguo niguo mekite makarega kwiyaria wakora ati undu ucio ni urathi tu utwikite muritu muno thini wao. Riu kiuria kiuga ati niki gitumaga mundu aremo ni kwiyaria undu wa mbere ni guoya mundu akora atiriri wona ndaria ri nguonekana atia umenye riu ende one ria wicuba no riria kiara kirihura no rinunga thauti kiria hena thauti ikuma ototoro na mashukuru ciana icio ni cirakinya handu ciakwa cina unrest hiyo ri iroka tondu ni makirireirie maundu maigana ona riu ni moka ni mabuthuka koguo hena undu ucio wa kuremwo ni kwiyaria wona waremwo ni kwiyaria ugakora ati hena undu ugucoka kumira tondu wa guoya koguo undu wa mbere ni guoya ucio koguo ri wakora na guoya ucio maundu macio magekika. Okay. Alright, negava muno makiri horo wigie guoya na guoya hi dikiura koro kiumako tondu muno makiria hihi thengi mwana arerwo eno shaba mwigi muno makiria ginya akiyaria hari munini one mwanake akiyaria. Madam Josephine twire horo wigie guoya fie no yakinya ya mundu agura guoya nekana guoya uyu. Thank you muno Maureen. Undu ringenda kuga otoguo Mr Peter auga riria wakorwo na maundu marakugia thiini waku ugacoka kaga kwiyaria maundu maya makoragwo mahana tari poisonous ni ta thumu ukoragwo githegia thiini wa mundu uri ucokaga kurikiriria maundu matari mega. Naguo guoya uyu urakora mundu ni araremwo kwiyaria ni tondu wa guoya ri ni urakora sana reke njeririe atumia single mothers aria marahika na ciana ngima sana marahika na ciana cia airitu agima ni urakora single mother ni ahika kwi muthuri na hika na muiritu mugima no ugakora nake muthuri uria ahikira ri enda intention ingi
akakora ni ambia kurora muiritu uria muno makiria no gakora ni cases nyingi muno cira happen uguo ugakora muthuri uria nake ni oyana na mwana uyu ni amuthreaten amwira nawe riria ukera mami wanyu no ngakuraga koguo mwana ucio ni enderio guoya na mwana ucio gakora atiriri agwiciragia ni ona kihuruko agwiciragia mami wao na mucini ona kihuruko na ni magia na kihuruko no ugakora mami wao areciria ciana ciake cirio safe no ndaramenya mwana o hena maundu aragerera kugerera baba wao kana kugerera muthuri uyu atwarirwo nigetha ete baba wao ugakora mwana ni enderio guoya kerwo atiri nawe nyambura riria ukauga ukera mami wanyu no ngakuraga hamwe na mami wanyu koguo mwana uyu ri wa mbere ni arageria kugitira mami wao ndakaigue ngoro yake uru na ni arageria kugitira moyo wa mami wao na moyo wake ni tondu ni endeirio guoya erwo riria ukageria ugie horo uyu utigakorwo gwikwega ruga kora atiriri kugerera kwenderio guoya guku ri mwana ucio ni aremwo ni kwiyaria mwana ucio ni ageremwo ni kwiiturura ona nginya ni giconoko ni ndeto ina giconoko ndangihota gucia nginya na cucu wao ona kana arata ruga kora mwana uyu ri aenda up na kwiita aenda up na moyo wake guthira ni tondu wa gukira na maundu macio matwikire ta thumu thiini wake akeyaga akemena gukarikiriria na gikuo koguo kwiyaria ni kindu gia bata muno tondu riria weyaria Ngai ona ke ni atumaga kugie na njira ya riuriro koguo kindu kiria kiratuma kugie na guoya ni maundu ta macio ukenderio guoya ukerwo ni ugathreatenwo yeah. Alright, ni ngaba muno makiria. Mr. Peter twiri horo uyu. Mundu ni kwiyaria reyaria na reyaria hari mundu ungi. Mundu ndira vikwiyaria kuri beri. Afati gukorwa hanate, afati kunyamukira atia. Very good. Maureen. Hindi ya mundu areyaria nendaga guko ena mundu uramuthikiriria na kiu nikyo kiagite muno tondu andu aringi mekuo ri mundu arenda guthikiriria mundu ona ni gukora mundu akiuga atiriri na nie muri ucio wakwa ndukoretwo wi mwega thiko ici kwina handu ngoretwo ngiturwa ugakora ati aiko ni mutumia orera muthuri uguo ri muthuri ucio ri uguo akamwira atiriri ai we no yo rwaraga kare we no turagwo mutumia ucio ri ni ekugeretie ni ekugeretie kwiyaria no thini wa kwiyaria gwake ri ni aga mundu ungimuthikiriria na the moment mundu ucio aga kumuthikiriria wambe menye kwina andu metare guthikiriria mutumia ucio waku hena mundu guthia mwire atiriri na hena kandu ndiraigua na ni ekumuthikiriria na kegure atiriri ucio uramuthikiriria ri ucio uramuonera kanya ri akamuthikiriria ri no kore agitake advantage na nikiona atiriri ciana citu ona ciairetu kwina aria maramathikiriria no ko mundu wa boda boda akimukwa na amuthikiriria no itheri na agire kumuthikiriria nyina ri na agire kumuthikiriria na ria areka kumuthikiriria mwana ucio kwina mundu ungi wita yari kumutegera matu koguo undu ucio wa guthikaniriria no wabata muno thikiriria ucio ungi igua kiria kiramugia nigathanagia muteithanie tondu ona areka kumuthikiriria iyo ikogo eta bomb ni bomb tu ikarite ndathikiririo riria ari kinya mwisho bomb yote kubast ni kwina maundu megwikika matari mega. Alright, ngaba muno makiria uga wega muno makiria tukirora kesi iria ciku thini wa bũrũri witũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ toni horo wigie mathukuru na horo wigie turonire nginya minister gĩthomo kiuga nĩ meko magĩka mĩtaratara gũtigĩra atĩ maũndũ macio nĩ mathi manyihĩte muno makiria tukiarĩrĩria omo horo wigie ciana citũ twina cio mĩciĩ-inĩ itũ na ngĩmere mathukuru-inĩ nĩ ukuona hihi ta maraga mũndũ wa kũmathikĩrĩria magakinya handũ ha kwĩyaria na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Madam Josephine. Thank you muno Madam Maureen. Niguo tukirora ciana citu uguo Mr. Peter auga ciana citu ni ciraga guthikiririo na kana ringi ukarora mwana kona no mwana ukamuoya o uri umwe no mwana koguo no kona atiri nginya uri arakwira ri ndara make sense nitwamahuthirie muno riu gakorera mwana uyu ri ni ageria kwaria tariu kura na uhoro wa mwakiri ni waiguire kwina rutu mugaga atiri ni twageretie kwira arimu no mwarimu ndakuire undu ucio serious koguo nikio rakora maundu maingi maracungirira maundu maingi ni hingo ciothe ukiona undu kihanika nduhanikaga na muthenya ucio undu ucio ahanika ni hakoragwo tu hena mwana umwe amenyire ni ta makano ngũyaria maundu maya mothe marabangwo thiri-ini no ngũyaria na ningugeria kwira mwarimu fulani riu gakora ringi mwarimu nake erwo ri handu ha take action
kana ere andu aria angi ugakorera riu ni akira kana ni ahuthiririo undu ucio nake ni tondu wa kwaga kuoyerwo undu ucio kana kuoyerwo ikinyari ugakorera maundu ni mambia guthuka guku bururi-ini maundu maingi maria mahanikite ri ni makoragwo amwe meyaritie no ugakorera ni makuoro uyu ni mwana gutiri ndu to cio ngihanika gutiri ndu to mangika uguo rukoguo ni turabatara guthikiriria ciana tucioe ni ciana na ni andu agima na by the way ciana cia thiku ici Maureen urakora mwana miaka ira twari nayo ihinda riri ciana cina miaka iyo tutiari undu twa ithui no ciana cia tha ici ciuhigite ikohigio ni ma social media ikohigio ni maundu maingi koguo na cirakorwo cikimenya maundu mbere ya maundu macio makinyite koguo kira turabatara ni kumathikiriria na ukamenya waigua mwana agikwira kaundu hena kaundu gabangitwo ni andu ingi koguo tuka ni group ingi koguo tukamathikiriria na nigetha kugerera kwaria kuu kwao ri gukacungiriria uhonio nginya thukuru-ini gukagia na thayo taruo mareragwo mainuke ri ni kuonania arimu ni matikire uhoro wa kwenda kuigua ciana ici ri cirauga atia na riu mama igua ri makamera inuka mbere ya giko gikikite koguo ni undu ringenda kuga thiini wa bururi witu athikiriria aitu reke ciana citu tugerie gucithikiriria na wigua mwana akiuga undu ukamenya hena undu behind tutige gweterera maumirira tugerie kugitira undu ucio na kumathikiriria uria marauga. Ni ngava muno makiria atumia kaingi muno makiria ni moe kuhibiriria tugo wako kiuga ni ukoraga nginya mwana munini ni ri omwoni na turuninde no mushiri no amufotire avie bukuru avia gwitirwo mwana thukuru hiria mwana arwarire na heirio no mwana ni ekwaritie na ugo no mutagi mushiri uga mwana ni bikuru atada guvie ni kigo ni atada guvigweka maruta macio tunakihoka tu mushiri hari undu uragaya bino atafeno itu ya muthenya wa umuthi Mr. Peter ri mutugaga wega umaga na mushie na ndikiwe kana horo wigie family no horo wigi na kuria background citu kana ciracungiria mundu kuga horo wigi kwaga kwiyaria ucoboga thiethe horo wigi nginya uria arero. Very good. Reure utwikaga kiria uriaga angikowe mundu wa kuria indo ta migate madathi indo ta icio ugutwika kiu ugwikara tacio aikoi mundu wa kuria manyeni macio greens na kina ki uko we healthy riu ri angiko mwana waku wa mure na maundu macio maguoya ati mwana ucio nginya ndangihota kwiyaria mundu mwana ucio niwe uthiaga nginya gatagati-ini kari angi mwana ucio akakindu gitao confidence riria aga confidence ri ni kuremwo ni kwiyaria riu ukoraga oria mwana ucio aumite hari oguo thi niguo egukura na kiundu kiu nginya wona atwika mundu mugima ri ndina that confidence nginya mbere ya ciana iria ingi tondu uguo niguo areretwo na undu ucio ni ugwati muno no wega muno mwana ucio atwike exposed oni ati mundu ni yaragia ona he mwana ona ungimukinyanga uguo tu ona tukiwe ni uria bathi tene cia kuanaga mwana ucio ri ukona yena na mundu wa mukinyanga atekumenya no mwana ucio ri ndangihota kumuraihie ni nginyangite no noguo egukiriria ruo ru akiririria mwana ucio no ukore aikinya handu anjie kurira we mwenyewe no ndaramenya atiriri no toni aremiro ni kuroho atiriri tiga kunginyanga riu ri andu tacio mekuo na andu acio nio mathiaga makinya handu mundu ucio akona ihi rio anga no ndiuragire andu acio nio urageria gukora makiaria thiini wa social media makiaria uti mundu ramathikiriria uguo tai mundu amathikiriria ri by the end of the day mundu ucio akeyuraga tondu wake tondu mundu ucio ni agire guthikiririo mundu ucio ni agire that confidence ya guthikiririo kuma kuri uguo mucie akurite na kiundu kiu hihi kweyaria ni gukanaga no horo wigi nduremenya kana we mukigo tondu muno makiria ndu meyaria monekaga to taramenya uria we hujijui amu umeongea sana horo wigi kweyaria ri let not mind them let me speak yes reure kwa kweyaria ri muno it is something self whom you are hena mwana ungiota kweyaria ona nginya haria atagione kwiyaria nona kaundu gaka nginya twi high school ri ni wako wona kaundu gaka uguo tutinahuna hena mwana ukurikia kuria oethani yake acoke haria auge ni dinahuna ucio ni he is a very good example
ya andu aria marendekana thiini wa muturire mundu utarahota go settle for less na ndaraconoka riu the moment mundu ekweheria giconoki kiu uguo ri mundu ucio no afanikiwe onangi Josephine Maureen andu angi mahinguragirwo mirango ri ni tondu mena hinya wa kuringaringa no angiko wina guoya ri you don't have even confidence ya kiria ya maratathi maku your papers can talk a lot about you but there is that confidence iria winayo no hote kweyaria na wone wi na gutire wofi utangigira gutire wofi utangigira all right thega madam Josephine gwendo ariria atumia muno makiria tondu no kuria na atumia mehara matwirorera nginyagia hiyo na mathi cema no megukira na muno makiria turakira mathina maitu nginyagia mogima mwega wa mwiri turakira wakora mutumia ari ona thina ndakiyaria nite ngihota guciana mutumia uri ungi amuteithie tubia kuna tugateithika na ungi bibi futari fulani ni uguteithika thank you muno madam Maureen undu ringenda kwariria mwiroreri witu inyuĩ atumia muratwirorera gutire kindu kiega na gia bata ta kwiyaria gutire kindu kiega ta gia bata ta gukorwo wina mundu umwe uri uramenya atiri mundu uyu na ndashia nake undu wakwa ri ndakuhitha ndakuthi kunyanika na kubara tondu kaingi ni urakora ringi mundu ni agire na gathina ka mwiri no gathina karia nako ri ni araremwo kwira mundu ni araremwo kwiiturura na kuoguo no gakorera thina ucio ri hari ungiathondekeirwo utatwikite thina munene ri hari arathi kwiyariria ni thina guo ureyaria koguo gakorera atiriri ringi mutumia nigua taru twari maundu horo wa maundu ma marumirira maundu ma mirimu ya cancer ni urakora ringi mutumia ni agia nondo wa thiri-ini ni arwara handu ni ambia guturagwo no ni araremwo kwira mundu atiri ni ndiraturwo ni handu fulani kana ndiraremwo kuga nyondo yakwa ni ikite undu fulani ni ibite kana ndiraremwo kuga na yani maundu mangi ukona ni ta mathiri muno gakira namo na hindira nakio tugire atiriri ati hindira wakira nondo uri urakuria ri undu ucio twikaga thumu na thumu ucio wakira naguo ri uthiaga urite ugathiurite ndagika ya muico ri turia Mr Peter ugire ri undu ucio ukaga kurikirira wi kindu kiuru kana kindu kiranunga koguo hindira wakira na thina waku ri wa guciana mundu ri ukoragirira haria wa thina we yaria ri already ni undu uthukire undu utangithondekeka koguo kira ingenda kwariria atumia kana gakora ringi mutumia ma arahurwo ni muthuri akerwo ni muthuri umenya wageria warie uria ngugwika no ni njui koguo gakora mutumia ucio akirire na thina wake ahurirwo aingatirwo na ciana ciake akahinyiririo ndagika ya muico ri na ringi niguo arauga atiri he muthuri wakwa aranjirie na ni akunjuraga riu gakoragirira atiriri ihinda riu riri arathi kwiyaria maundu maria makoretwo magithina mbere ri turoka kukinyirwo ni riboti ati he ithe wangania ri ni aroragire mutumia wake na kurathiu no kuro mutumia ni etekirire kwiyaria tene acie na mundu ngia mwire gwakwa kurathio muthuri wakwa aranjiro tondu nginya ni ukoragira mutumia ungi gutwikaga muthuri wake ona ni agurire banga ukoragwo rungu rwa mattress ya ugakora muthuri wake ni agurire kahi ugakoragwo rungu rwa mattress rugakora kwina maundu maingi muno mathirine atumia maraga kwiyaria na atumia maga kwiyaria tuka end up na depression ngino urakora maundu mangi maraciara ugakora maraciara maundu matari na njira ugakora mutumia ni ambiririe kwiyariria bara na mbiria kwiyariria ringi ugakora muci uria uma okorwo ndakwiyuraga kana okorwo ndakuragwo ni muthuri uyu ugakora muci wake ni urathukire muci wake ni urathirire ni ararwarire nginya arambia kwiyariria bara koguo nginya ugakora muthuri uyu ni arikania nake na gitumi kia maumirira maya mothe ri ti ati niguo waciaritwo gatwika gitumi kia maundu mao mothe Maureen ri ni tondu mutumia ni akirire akauga ni nguhithirira muthuri wakwa akamuhithirira na mahandu hacenjie ri ni gutumiria ya nduga kuga mutwiraga uguo nduga kora atiri ni agitumirie muno no atumuria thina ri haria guthi gutumukira ri turamwona bara akiyariria akirogotaga indo nginya muthuri wake akamute koguo uri ngenda kwariria atumia rekei twiyarie rekei tutige gukira na maundu maria turagerera thiini wamo rekei tutige gwitigira mumirira maria makuma rekei tutige kwenderio nginya guoya tondu ngoma niwe wendagiria mundu guoya muthuri akwira nawe wahitie wire ngaigua horo na mundu wakorwo ni wenderio ni ngoma guoya no kaba kumbura na kwira mundu nigetha kihonia ki undu ucio ri kioneke na kuonekana ukagia na muturire muraihu na ukagia na muturire muthaka by the way kwiiturura kwiyaria ni dawa. Wow, yeah. Thank you. Utekwenda kumaka atumia acio megugukua utekwenda kumaka ya no inyo no nyo mukorogwo mukira andu haria mugitinithia keki ati mutumia no gutumiria maundu gwicire batwo no should be now efetie he tukione maire tondu
maundu mama vite nabe makihandikaga ni maundu marathi nabe magicenjagio na ugeto ucio wakora mutumia ni afatie kwiyaria tondu maundu no magicenjetie. Mr Peter kuri mundu roria kiuria gigi haha mundu gwitwo Jeffrey Kathiro aroria kiuria giki atiriri ati aciari mekuhota gukorwo magitithia ciana cio kugia na confidence na mahote kwiyaria kumonini-ini wao atia. Good. Kiu ni kiuria kiega muno na nego expect kiuria ta kiu. True. Muciarire niwe utumaga mwana wewe ta muciarire wina maundu ungiota ku gwikira thiini wa mwana akore akimenyaga weu nekurika tariu ithwe gwituri gwikaida ungiathire na hau uhurwo ni kihi kingi wona woka wera muciarire muciari ucio eukwira urahurwo niki those days kautangihota kwihuranira riu ri mwana ucio wa mukuria wa murera atiriri we uragirie riu wekira thiini wake undu ucio ati no de uririe to nginya hindi ringi ingihurwo ingivikwira mam kogo riu ri njuge ati mwana we niwe wagio ni kumomoldi uria urenda tondu circumstances ta icio ri ni ciguka na waje kuona mwana uyu ri neraga self confidence koguo ri wona wamenya kawathe ta kau ni ukota kumurehie just be confident ndwako ina thina ucio mwana ucio ni ukora akimenyaga atiri ni njagio ni kwiyuriria undu ucio ungi uri ungiteithia mwana ucio kota kwiyaria ginya thini nona ginya ta mashukuru-ini mwana ucio wona wathie ri onoko ni ta shukuru ri githete kanini thie oate kumenya mwarimu ucio wake ri na mwana uyu ri maratwarana atia relationship yawe hana atia ihuana atia tondu kwina mashukuru mangi uthio wakora mwana ri oniendeirio guoya piu wandendaga handu urathie kuga undu thukuru tondu ni kuhurwo kana ni atigira mwarimu tariu kwina shukuru hindi itu ri no akoraga mwarimu nginya agikuruma wona akuruma undu fulani ri ciana ciothe cigatheka mwana ucio ni aga confidence tondu wacikiwo kiu eto ni mwarimu na gutiri ndio gavikuria nginya mwarimu ucio kiuria ndungimuria riu no wamba wa mwitigira na ni waniki ni moritwa riria wetwo ni ciana koguo ona wathi kwaria ri ndio ire tariu mwarimu watuthomithagia endete muno gwitana Kichwambuyu we Kichwambuyu nyamaza riu ciana cigutinda cigita mwana ucio Kichwambuyu ana kunegena negenire hani onwo etwo guo ciana iringi cikiguaga mwana ucio kumanagia na hau ni anjia kwenderio guoya ni ekoremo ni kuji express na o hau guo ri nona nginya ta makanitha-ini ni wega muno mwana ucio mutwae makanitha-ini reke aje kuga gikonta poem haria mbere reke mwana ucio aje gukariri haria guo mbere mwana ucio ni anjia kuhota kwiyaria oguo hota kwiyaria ri noguo nginya thiini wa muturire ekota kwiyaria na riu ri mwana ni ati gukorwo ati no waithe na nyina mwana reke ahote kumoldwo ni andu angi kwanta arimu ri ni mamoldi ciana icio na njira ya kumonia ati thiini wa bururi uyu turatura ri we need to stand up true. Wow, ni ngabo tubite wega muno makiria mwiroreri wa Keo TV shuria ni njega muno makiria na ni mwihoko wakwa ati wewe hau raturorera hwaini wa umuthi wina shuria na nitugubina bena gugucokeria na ni mwihoko wakwa direct itu ni raguteithia hwaini wa umuthi tabe tukirio hanini tuko tugicokeria tubina bena direct itu horo wigi kwiyaria. Ino ni station ya Kiheo TV kihumo na witikiriku. Tabarira ya Korimotha iria ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 4 cia rucini kinyagia thaa 7 cia miaraho riu yukite na nditi nene muno makiria. Riu tabarira ya Korimotha ugiterevo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kawa
mari hamwe na women rep Susan Wangoro atuthiite wega aste ere gukinyagira kwambiriria thaa 5 cia rucini kinyagia thaa 7 cia miaraho riu ere na mwarahuko wa magegania mathaa meri ma rwimbo tu mwago utangitigika. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio ire kurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano. Tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini. Nyitanagira na Esther wa Mathege the Kingdom Lady theinie ugithima rucini thaa 8 nginya thaa 10 ukanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaigira kiverereki theinie wa tabarira ya Ngwataniro na Kamau wa Waithira KW. Mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku na kukwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wangoro the women rep theinie wa tabarira ya Ikubi ria Kigosho. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na wigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa malori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Rwesambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM. Kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Alright, nikavo nitwacokeria ikirekeria keri nario mubia resho itu ya mbenyo wa umubi tubite na bena koreririo horo wigie kwiyaria fata wa kwiyaria mundu araga kwiyaria nikini twamenya horo wigie guoya na twamenya mundu ni afatia handu akinya aige guoya thi ahote kwiyaria anigo muturire wake uhote guthie na mbere wega tuikirie hanini tucokererie Mr. Peter deda tucoke na kiuria giki no tuiria atiriri kwiyaria ni kuri kirathi kuri kana mundu wa benefati kwiyaria hihi kiu ni kiuria kiega njuge ati gutire mundu onokoro we wa kirathi kiriko utagio ni kwiyaria na undu ucio ni undu uraria andu aingi muno tondu mundu ni akinya handu akeona atiriri nie kuringana kirathi giakwa ndingihota kwariria mundu fulani ndingihota kwiyaria mathina mako ndingihota kumaiturura exactly na njuge atiriri tariu ginya ahujia ri ni mathia kwirwo mathina ma andu na makoya kaida makamathikiriria no ri matie na mundu wa guthi kwira matie na mundu wa guthi kwiturura kuri we ukora muhunjia ucio ni athie na ni akinya handu na ni arwara na ni akua wona mwacaria niki kia muri ari ni akora na depression ni arwara no tondu nake ni agire gwika atia kwiyaria mundu no arore atiriri ihi
kuringana wira wakwa ri ndiagio ni kuyaria andu mekungua atia Kuna andũ a uniform andu mekunyona atia officers ndi officer ndi muthigari na tondu ndi muthigari ri ni yetu gitio muno andu ni moka kwira mathina mao no riu ni na ni ri ngaikira na makwa ugukwena mucinga ucio no utige ukihuthurwo ni mundu ungi koguo wewe yarie kana yewe wa kiwango kiriko eke gikwira ati Maureen nona ona president nona maundu maya mothe marekika wona mekikari turauga ni president tukauga ni president ona president we mwenyewe ri nerenda guthikiririo no na mathi maikara ugo na cabinet yake ri na advisors ri we no aremo ni kwiyaria wona aremo ni kwiyaria ri undu wa bururi ri no guthi na mbere na gwika atia na kumuhinyaria no riria akinya handu akeyaria wona eyaria ri ni aguteithika na mundu ni aroraga atiriri ona uthie kuri mundu otocio o wa kiwango o kiria uri waranirie nake ni uko wina kaundu kahuthu ga kwiiturura aiko ntahunjere methini wa forum yao ri mundu ni gukora atiri akiuga atiriri ukurathio mundu ucio ni aiturura tondu riu ndungikeiturira acirikaku ari atungatiri no ri mutunga atungatiri ari angiri ni ukwota kumera na cyo kinjuga atiriri kwina andu marakua premature death no premature death yori ni tondu ni arwaru thiini na kegi kwire andu ni arwaru true fio no na ginya thiini wa micii hena athuri acio ni arwaru tondu muthuri aremo ni kwiyaria na ero ni kwiiturura wona aremo ri akajia ukwira thiini ta flask kugure muthuri ucio arithiaga ari hau inyu muramuhe aragia thiini wa nyumba akayo mathina mari andu menamo no eri ndena mundu wa kwira na tondu ndena mundu wa kwira ari mundu ucio wakora akirio ni kuremwo ni kwiyaria Alright, nigabo. Weda Madam Josephine oerere o hau uhoro wigie kwiyaria. Atumia ithui atumia tukwota gukura na athuri aitu ni mavie handu uri arari ni gwacenjia. No tuhote gukorwo tugiteithiriria athuri aitu gukorwo makiyaria na matigakire. Speak to them. Turori muive ni vetu abururukaga muno makiria muvi na kinya handu ndakayari nyumbe. Thank you muno Madam Maureen. Kiu ni kiuria kiega muno. Tondu hindira muthuri na mutumia me nyumba imwe ni marafatara muthuri ni arafatara gukorwo ari kihonia kia mutumia na mutumia ni arafatara gukorwo ari kihonia kia muthuri tondu andu acio munyitanire muri eri mwatuika umwe na ni turafatara muthuri na mutumia ni marafatara muikare mwikindu kimwe kana muiguithanie nigetha hindira kwagia umwe wanyu agia na thina ri ni urahota kumenya atiriri ithe wangania ri ndokago na rĩrĩa rĩngĩ okaga akambia story agetia irio akaria no rĩrĩa rĩngĩ na hĩndĩ ũgũkora atĩrĩ nĩ oka agakwĩra ndĩ mũhũnu ona rĩngĩ mũndũ ũcio na ndarĩ araria ũkona ona ndarenda kwaria ona nginya ũrĩa okaga gũthaka na ciana ndarenda nginya kwaria na ciana ũkona mũthuri ũcio athiĩ bafu auma bafu agathiĩ bedroom no athiĩ bedroom ũrakora mũndũ ũcio nyitĩte kĩongo tondũ wa marĩa aragerera ndari arakomona ndangiona toro tondu kwina maundu aragera thiini wamo no ringiririe nyumba ri nake mutumia handu ambie kuria mutumia a muthuri wake niki kiuru kana ni atia kurathi na mbere ri kana mu approach we mutumia murie mundu wakwa watinda atia ri urakora mutumia nake ni amwira riu we ndiraruga irio na nduraria urire ko yani twagirie na kamurimo kamwega guthomera athuri ora ni acererwo kona auma maundu-ini make no ringi kwina maundu makumuigite na kubara akariguru ni ora ndainuka muciri ciana ciakwa ni ingatwo thukuru ru gwika atia ndiri na mbeca ta thaa ici andu ingi ni mararira muno ni undu biacara cithi ugakora nake mutumia ri ndaraerewa uria kurathie riu handu ha mutumia atuike dawa ya muthuri ri ugakora atuikire thina tondu ndarenda kumu understand na ndarenda kumuria maikare the moranie ciuria umurithe wa Kamau ni atia kurathie watinda atia umurie with love nigetha nake muthuri uyu ri one guide na murata thiini wa nyumba na tondu ni njagire andu angi kana athuri angi ngwaria nao na guku bara ri reke ndeitururire hari murata uyu wakwa twina ke nyumba murata uri utangihitha utangiduturura na kuunja rugu niguo kurafatara ukorwo ati muthuri waku ri ni wamurie kiuria umurie ithe wa Kamau kana umurie muthuri wakwa watinda atia guthiri atia
Udura turaciraga ri no succeedire umwaririe na wendo nake muthuri wa mwaririe na wendo ni akuona atiri hindi na muda ndina partner kana ndina murata uraerewa maria ndirathi na mbere ona itamwirite kogwo ikirigienda kwariria atumia eroriri aitu reke tutige kuonaga athuri aitu rira maingira nyumba na ndarenda kwaria tari o maundu tu magukumena ringi ona ndakumendenete ona ringi ni gwetha retha wagiriru uria muci uguikara uria ciana ciguthoma no gakora afuatirira undu ria akoretwo agifuatirira nigetha kugie na wagiriru ri ni kwaga gukinyanira kugu gakora mundu ucio ni okaona ndarenda kwaria agathi gukoma kogwo ri kire ingienda kwariria atumia reke ringi na ringi nginya tuteithie tugie na discernment na twagia na ku discern ni tukumenya atiri muthuri uria arokire ira tiguo ko muthi na kogwo ni ngumufuatirira nigetha menye kiria kiraria kingi no ru atumia tondu twatwikire kenjuge juhuthire kiugo kiu twatwikire no kwambururukaga ona ndurenda kwamba kumenya guthire atia no kuruga tugakora ndingine arugamirio wira noka oka kwira ri urambie kuya ni ndikwenda kumenya uria ndirenda gakiratu ndenda njuire ta nyina wangania ndirenda kiratu ta kia nyina wangania riu sande ngekira ngueriku reke tutige maundu macio tuthika kahora na nigetha micii itu ri irugame na ikorwo na thayo na ikorwo na wendo na nigetha ona muci waku ri utwike kionereria kuri micii iri ingi na muthuri waku agie na confidence amenya atiriri ni ndina mundu unjiguaga nyumba ndina mundu unjiciragia ndina mundu undaukagwo no rira wa murugirira ona maundu make magira urituraga ona kurugia gwa kanua tondu ona oka kwiaria kuri were nduramuigua anikio turaria horo wa kwiaria muthenya wa muthi utwike murata wa muthuri waku nake muthuri atuike murata waku na nigetha gatagati kau uguo ri gukagia no horo wa kwiaria na Maureen kwagia no horo wa kwiaria ugakora ni kwagia kihonio thiini wa mucii ya atumia bũrũri mũngĩgũretwo ici mĩciĩ ya thuri nĩ yagerera nĩ yarũgama Mr. Peter tũrĩa atĩrĩrĩ mũno makĩria nĩ tũiguaga andũ ĩtha atumia kana thuri makiuga ndendaga gũkira ngani kuo kwega kwa ihinda rĩrĩ tũbatiĩ kuuga atĩ gũkira nĩ kĩhonia kana nĩ matua mega gũkira rĩ ti matua mega na gũkira rĩ ti wega Josephine akiaria ndaririkana rĩrĩ hena muini wirega hena aini ni mutumia na muthuri wake merega kwini makauga atiriri ndaumitwo ni ngoma nake akaumwo ni ciake kogwo acio ni agurukie ri thiini wa nyumba na riu uguo riu mahuana ri ni wega matikae gukira o mundu ri ni eyarie kuringana na uria kuhiana kogwo ni no njuge atiriri gukira ti dawa ni kwaria the moment wayaria ri ni uguthikiririo na wana wathikiririo ri ni uguteithika njuge atiriri nona mutungi ungihura mai ri ucoke utware muberethi-ini ugie mai mangi ri ndungigia tondu ni muihuru iwendekanaga ugaitwo hena example ingi ya ngoro nigetha ri mundu ahote kwiyaria ri ni ta sponge ndona sponge yo ri meikie mai-ini mena giko niguo na nginya giko guo iyo riu ni ngoro yaku riria uteyaritie but the moment weyaria ri ni toria ungia dust eyo ume squeeze uguo giko kiu giitike ucoke riu umitware igie mai mangi wona wagia mai mangi ri ikuruta mai matheru riu ri dawa ti gukira na iko kiu wina kio dawa ti ukia na undu ucio ukoretwo ukigerera dawa ni kindu kimwe itikira wiyarie na kwiyaria ni kuhinywo kuu giko kiu kiume nigetha ngia wona wathikiriria wona weyaria ri ni ukona space ya kuiga maundu mangi njuge atiri Maureen oria kurathi na mbere ri kana oria maundu mathi marituhite ri no gwagirwo ni guko empty ngoro yaku empty meciria maku getha uko wina space ya gwikira nona thimu ici turahuthira thimu ici ri ni cithiaga cikahang uguo cia hangire ni tondu wa maundu maria ciho wina mbica nyingi muno wina maundu maingi muno riu ri ikauga ndingikua ini father riu ri uguo niguo ngoro cia andu aingi na meciria ma andu aingi cihuana kuguo yendaga atia ikaristatwo kana gathi ga flasho ikanjiriria igacoka factory setting
uguo niguo andu aingi magirwo ni gwika thini wa ngoro ciao thini wa meciria nigethanagia mahote kudeal na maundu. Alright, nigabo muthenya wa umuthi tukuma haha turia nore tukuma haha na ugi to muthenya wa umuthi gutire mundu utaramenya bata wa kwiyaria na hara tukinyite thini wa bũrũri wa Kenya wiyaria tukwenda kumenya andu mekuga atia na hau tutekwenda andu mekuga atia horo wige criticism kana horo wigi gutindo ukiuga mundu ni yaria ukamuturiria na undu ucio ne yaririe umuturagia na undu ucio ati ohana we ona ukoragwo wi murwaru turi mundu ucio ndio ire mweke wa kwiyaria. Madam Josephine horo wigie ando meyaria to nginya hihi na muthuri acia kuri mutumia kona hoti wa kumuteithia koguo nituge uhoro wigie koranirio uhoro wigie gutithania mathina maya maitu to nginya mundu akona hoti wa guteithia mundu no kakurinie no korwo tiringi nake ni kumwira ciugo cia hope ndoto wanyongo ni mata wambia teithio ni Mr. Peter goshuma haha ni handu hego guthie Mr. Peter tuteithie na gucokia kiuria kiu uhoro wigie nitweyaria society kana kuria thiri itu kana kuria tumia itu horo wegie ututeithia na gutuhe kihonia. Good. Uteithio ri to nginya ume kwe mundu uria ureciria. Uteithio no ume kundu kungi no fatate ni weyaria. Nituonete maita maingi andu magereire maundu no mundu ucio ni akinya handu ni yaria. Wona yaria ri ugakora ni hota guteithika. Riu ri andu aingi maremetwo ni kweyaria tondu marona atiri uyu by after lorry ona ndamwira ekundeithia naki atadu riu ri the moment wako wina mentality yo ri ni ukuremwo ni kweyaria no ri kuria gwatiriri handu mari kumauga atiriri panda mchana panda asubuhi panda mchana panda jioni area ni gutikwaga mbegu ikwata kumera riu njuge atiriri wewe yarie ona no cemanie tu na mundu uguo mundu ucio urugo mukwanjia kwaria ri wone ni aguthikiriria wewe itururire na tondu kansurari kwina andu mokaga ofisi gwakwa mundu oka ri mundu ucio tu ekwendaga tu o mundu ungimuthikiriria mundu tu ungimuhe matu kwina angi mokaga tu makanjira hihi ngereire no kuhianite no wona aria maundu maria mothe agereire ri andaenda undu ungi uigwa mundu ucio ni ndaiganira rekethie no tondu mundu ucio ri ni athikiririo mundu ucio tikindu ndamuteithia nakio kiria ndeka ri ni ndamuhe mathaa makwa ni ndamuthikiriria niona we mwenyewe ati ni athikiririo akiuma hau uguo ri aumaga esawa mundu ucio no tikindu wamuhe tiga kurega kwiyaria ati tondu rona kiria ukuget baada ya kuota kweyaria no ukoro kimenya atiriri tondu ni ndeyaria we wiyarie o kuria uri yaria ri o mbego iria iri mera ri Ngai ni kumimeria koguo we wiyarie na gutiri undu mweru thi wariwa utari wonwo ni andu angi koguo ri tegwe ciete maundu mari uragerera ri ati we wona wathi kweretha mundu ri ati undu ucio ni mweru muno ati ni mugeri muno tondu kiu nikio itumaga mundu ako ena kaundu aturite nako noko we na ihuha handu ndweci ati we ni wa mbere kugia ihuha riu handu ugaihenie ndina kauha handu fulani gethanagia kauha kau uguo ri gasqueezwo kaume kuni kwa kweyaria wow ni ngaba muno makiri horo wingi kweyaria koja hu warikia na horo wigie mundu eciragia ati no nagera gathina fulani agakora ni andu akui makiria 50 itoro oriria ari agiciria hihi niwe wina thina mwingi muno kiria ndira mathaa maitu ndo mathiete hi Madam Josephine Ndingi ni ndia mendogia gondu tugitiri hana gugitwira ariria atumia tondu kiri haha ni ndo ukiri present women thank you muno Madam Maureen hari undu ingenda kwariria atumia tondu ndirakora atumia ingi hena tumaundu maragera thiini watuo kwanja kwa ihinda riri ni urakora mutumia ni ingirire ciama akigira kiama giki akigira kiama kingi akigira kiama kingi yani ugakorera mutumia uyu ri ona muthuru wake mutigira mbeca muciiri cia ciana cia kugura irio kana agure ciana mafuku urakora ifuku riria aretitire na araheo mbeca ona umuthi no araritie ringi gitumi ni tondu atumia tuingiritie thiini wa ikundi cia mbeca ugakorera rucio kwina kiama kia mbeca hindi ingi kwina kiama kia mbeca ndugakorera mutumia ucio na gutiri kindu arahota kuhonokia ona ginya ndararugira ciana wega
nigetha hote kwamba kurihe ciama koguo ri undu ringenda kwariria tumia rekei maundu mangi turagira thini taru hena case ndiraiguaga ya mutumia ena mbeca ena thiri handu na riria ena thiri ucio ni aremirwo ni kuriha thiri ucio na thiri ucio woka kugirwo ri na kugicagi akirwo ng'ombe yake ri ni goka kwendio na riria erirwo ng'ombe yake ni goka kwendio ri tonda hotire kwaria na andu angi na ringi ni mangiamenyire ura magwika nigetha ma solve that issue ri mutumia ucio amenyire ni handu ha ng'ombe yakwa yendio kaba ndicurie na koguo ri ni urakorera atirire aithu atumia ni turaingira ciama-ini nyingi rekei Ngai atuteithie tutige kwiohania na maundu mangi ma ciama nyingi na nigetha tuhote kuhota guthi guikara muturire witu na njira ire yagiriire na nigetha nginya tutige kunogia nginya thuri to ni urakora nginya thuri ringi ni anogire ni mutumia aingirire kiama giki ngirikia kumurihira thiri guku ni aingirire kiama kingi rugakora atumia ni twathukia maundu ugakora nginya ciana ni ciamenyire mami ena thiri mami ni arakoretwo ira ona muthi ni tagukorwo mami ona ni augire ni akoma na utuge ndari kuo yani ugakora atumia turecungiriria kumirira maundu-ini maingi na maundu moru koguo kire ngenda kwira atumia rekei maundu mara tureka rekei tugie na ugi Ngai atuhe ugi Ngai atuhe utauku na Ngai atuhe umenyo nigetha maundu mara mothe turikorwo tugika ri yani undu uri ureka umuthi ri ugahota kurora rucio ri undu ucio kanyumiriria ha na wahota kurora undu ucio ri ni ukumirira wina gikeno kana muturire waku ni ugugukenia na ukenia andu angi no nginya makiria moguo ri utuike kionereria ki andu angi na angikorwo wi thiini wa undu ucio to ndiramenya ni ndiraria na mundu wi thiini wa hali iyo na ni kuhinyiriirie nega gukinyia muico etha mundu mwaranirie tondu hari mundu wanekora ari thiini wa undu ucio wa kuhinyiririo ni maundu macio ma mathire na ni ahotire kuma thiini wa maundu macio etha mundu mwaranirie nigetha umenye akwere njira iri ukugerera nigetha ume thiini wa undu ucio tondu undu wothe wanaingirwo ni kuri uhoti wa kumia mundu thiini wa undu ucio koguo etha mundu mwaranirie nigetha kuonie njira iri ukumira undu-ini ucio no wakira undu ucio ni gukuhinyiriria tondu wakira uguthi ugiethaga handu hangi ugetha haha nigetha ndihe haria handu ha kunina thina ucio ri ugekora ureturia thiini wa undu ucio na ni njui ngiaria uhoro ucio wa mathiri hari na atumia ingi maragera maundu-ini macio koguo Ngai wa moyo atuteithie na atuhe njira ya uria tugwika nigetha tume maundu-ini ma kuremwo ni kwiaria thiini wa ritwa ria Jesu. Wow. Yeah. Thengi muno makiria mutarani Josephine waria cigo njega muno makiria na waria maundu mari ndamya marauga no makofi marahura makarigwo amenya ate mathina maya ni mutuina mo twira namba yaku ya thimu niguo hihi umeje kwera kiuria gukinyire namba yaku ya thimu ni 0723 522 784 ni 0723 522 784 ungikorwo wina kiurio giothe ukienda kumenya uria kuma thiini wa thiri-ini ndari victim koguo ndiraria ndina undu ndiramenya no ngwire uria gwika ume thiri-ini no twike free na ndumaga nguo kuria mwiki koguo mwi karibu sana. Asante sana Mr. Peter ndagika ivata tu tugitiri hatu ire kuri tugikuona na muno makiria mariria thuri makie kukorwo mari kugokia acio matenda yako makiaria kana o makwenda ko magithikaniriria ona venye wamesema ikwe hivyo athuri kirengi mwira rekei tutige kumeria tarimbo kumeria tarimbo ni ati no remo ni kwiaria uremo ni kubend itikira ubendi o come to the reality mathina maria wina mori itikira we yarie tondu wana warega kwiaria ugukua tene athuri dio niki Josephine marakua tene ni tondu wa ni mararemo ni kwiaria wakwa ni marakua tene kuga iko ni kwenda gutura urere ciana ciaku ikona kaida ya kwiaria na ni gutura na ni ngitagwo Peter Meiri ngoragwo kuria mwiki ungienda guthikiririo ri no ukene guthikiriria ume hawe muhonu. Thank you. Ego kuonako mwiki. Okay. Sawa. Nigabo muno makiria mwiroreri ni wako kinyitana ive na wako kituma ndumiriri yaku nigabo muno makiria mundu gwitwo Rusejeli ekuria mwena wa Zimmerman asante mundu gwitwo Sergeant Saimo nigabo muno makiria mundu gwitwo Jogo wa Church Court Magika West nigabo muno makiria Nancy Karivi nigabo mundu gwitwo Daudi wene wekuria mwena wa Githuraina mwena wa Mwiki nigabo muno makiria ndumiriri cianyu ni ciakinya anigabo icio cirugamire aige ara makoma kinyitana ive hwaini
thini wa umuthi gava cia mwanya tucemanie muthenya wa Monday hari tafari ya turia sharuko. We love you so much. Mugeno tuko mwega tucemanie kana mundu rako akia mitambo ni mundu gwitwa Irimu wa Wanjiru ayikumenyithia uraburi wa Kenya wa Teido Kigariura njitagwo Maureen Wanjiru. Bye bye.